Ahũranĩri gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau na kĩama kĩa DCP matabanirie igongona rĩa mahoya na thutha ũcio kũgomana na maabitha a bodi ya ithurano ya kĩama kĩa DCP na maiguanĩra kũiga thayũ hamwe na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano icio nĩguo gwĩthema gũthama kĩama thutha wa mũndũ kũhotwo. Nĩ twetĩkania ta aspirant othe atĩ kĩama nĩ gĩbangĩte ũrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha tukona nominations ciagĩrĩire. O hau waria ta arĩa mararũgama atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩama nĩ ũndũ nĩtwendete kĩama kĩu na ideals ciayo. Material nĩtwerwo nĩithondeketwo na nĩgũgakorwo na andũ aingĩ mũno magakorwo makĩrora gĩthurano gĩkĩ, ũguo niĩ ta aspirant nĩndaigua ndaiganĩra. Maugĩte mwahũ wa thirikari nĩ ũkoretwo ũkĩmenderia guoya wa ũici wa kura ona kana kũgũra ibandĩ, makiuga kanitha ũgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ithurano icio nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Maũndũ nĩmathiĩte mbere na gũbangwo na nomination icio cigakorwo ciĩna waragania na cigekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo niĩ ndĩkũria arĩa othe tũrarũgama nao tũthiĩ na mbere gwĩka siasa cia thayũ. Koguo nao nĩmagakorwo makĩrora kana kura nĩciraikara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kura iria ciatarwo ũrĩa ciatangathwo nĩguo cihana. Wote tumekuwa na wao, tumewaombea neema ya Mungu, wametuhakikishia kama kanisa wao watasimama na candidate moja. No rĩu tondũ nĩ twakinya ihinda rĩa siasa ũrĩa ũkoretwo ũkĩmwĩra miradi nĩ gũkai mĩingĩ gũkũ Kalau rĩu kwĩna miradi 26 gũkũ Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.